nĩ ngatho nyingĩ nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Benson aratũrora kũrĩa Naikuru. Asanti sana nĩ gũtũtũmĩra SMS akauga hi Kimuri, niko na biashara ya spare parts second hand. Shida yangu ni ati niko na sales but at the end sina pesa. Discipline ya pesa sina hata kidogo. No savings, impulse buying, kutumia pesa vibaya. Tabo muteithio ucio ogwo hana. Thank you, Benson. Where we mudurenda gukura. And actually, among the top 10 mistakes business people mekaga, one of them ni kwaga take care of mbeca iria marathondeka. I'm a business coach, so nijaragia na andu aingi muno biashara. Na ndimoragia atiriri, riu kuma January nginya thaa ici ri, uthondekete biashara-ini agakwira ndioi. How much money do you make per week? I don't know. What is your revenue? Sijui. So tungirora profit and loss, where are you? Ndioi. Na ngarora ngona thina uria turakorwo naguo na ndio kana niguo Benson yenaguo ri, we don't take our businesses very seriously. Tutikuwa biashara citu no ritu muno. Nimwe tucihinguraga tu nigetha tuone handu ha gukira tuthie kiroko tutigakorwo indo, you know, but a business, an enterprise, an entrepreneur ni mundu umenyaga ati ndaigira biashara ni njira uti mundu ungithie biashara atari na ifuku acio ni aria tene thikũ ici ni tukiri na laptop no ukahingura excel sheet kana reke tuthie ifuku ukandika haria rugongo wenda biashara yaku ikorwo njega muno andikaga o muthenya haria rugongo na no ari oro wa Mahitia reke twambe tumarore Mahitia macio 10 baria mekikaga kaingĩ na tikuga maya no moreke tumone kwa mbere kwina kwaga kioneki, wa keri kwina kwaga muoroto, wa gatatu kwina kwaga gwitikira Mahitia ati we ndwenda kwirwo Mahitia maku ma biashara yaku, kwaga guthikiriria, ndwenda kuigua mundu ugukuhe advice ya undu uyu kana uri ungi, hari ona ingi gucia tugithi tukiroraga ogwo tugithiaga na mbere na tabarira ya Kimuri nyingi. Thanks John. Kajore macio mage very nice. Okoroku ati we uraingira biashara-ini to ni urenda mbeca waciona otoria twero haha wona mbeca vengi ukaumeria kwaria muno hatari ciiko we no becebece itari na kuria ire na kandirire na nduri na ciiko kuhuthira mahinda maingi gutheremia kuyaka na kuoya mahinda manini kuyendia ati we no kwaria urario horo waku mahinda maku maingi ni kuyaria horo waku no hatiri handu haria uri ukariri uge uria oire time akiuga riu kenyendie thiini wa online no kuya ikinya ukoya ikinya ugakorwo ukioya ikinya macio mangi ni kwaga muvango mwega wa biashara-ini na kwaga wetereri patience. Uti mundu urenda umuthi wanjie biashara yaku hana ire ya Simon Makonde wanjie umuthi no twarithie Range Rover rucio na kuruta wira wi wika atwira wina partner mwenake kuruta wira we wika ndenda to never eat alone uche ifukureta gogwo kithie na mbere actually mistake icio jega watu ireda na ni njoete ucio ciakwa wabici ndaria na andu muno iria nyonete na mistake number 7 not having sure you have enough money. Mistake number 8 spending too much money. Ukaroraga riu ogwo Simon yarauga ri he makes money no at the end of the day ri ndari nacio niki ni tutukanagia bia muno bia ciaku bia cia biashara bia cia mutumia bia cia your brother bia cia everybody ci hamwe kwoguo hwaini ri arikia kwendia indo iria arendia ri turore Lina arikia kwendia njuiri hwaini ri agakora gikabu giake kina 50 mathe wa wakamuhurira riu ri kwena kiama ni sawa hendeka twendi akamutumira 5,000 akiinuka ri akona nguo very smart akauga I'm a woman like the rest of them akaigira kari ha 10,000 akaigira supermarket ndagubangite kiria arenda akigira supermarket ekwendaga iria na mugate wa ciana kiroko
akihituka uguo akona hari ikombe irarehirwo ira rina kwa ikombe impulse buy from the money atinda akietia andu a biashara ntwageirwo umenye you nigetha ukurie biashara nene utige ukuria kanini forever ri atiga guthiaga tu kuripota ri you need to separate bia ciaku na bia cia biashara koguo even if you are the CEO wirihage o mwisho wa mweri ukarihwo okorwo ni accountant urarihana nie ni ndehagwo ni my accountant ciakiaga muno rimwe ciakia kuigana ciothe ni nje madam sasa but you should always have a salary spend wirihe o mweri andu aku makirihwo nawe okorwo wi mushara-ini nigetha mbeca iria riu urihuthagira gutumira mam ni mbeca cia mushara na cio iria watigia cia biashara no wagirirwo menye bia ici ndatigia cia biashara ri ni cia ki mweri uyu ni cia kuongerera stock ni cia guthondeka hau harathukite customer auga ni haraura ni cia kwandika mundu ungi extra kana ni cia kuruta wira uriku tutige kuruta biashara githombocanio you know githogothanio this money so if you do that urikoraga nduri bia na ndui kuria ithiete turagia na muthuru ungi ndiramwira ta njira urihagwo mushara uigana atia ajira mimi nalipagwo 40,000 ndiramwira aca ni njui wira waku uria urutaga na we ndurihagwo 40,000 turakere ndiramwira andika arandika ndiramuria na hanari wakuwa mirigo ri wona bia cigana ajira hiyo hata inakuanga nyingi kuliko mshahara no hakiri-ini ciake icio ti bia ni irionaga payslip no ici ingionganagia na guku guo tureka ithabu na muthuri ucio my friend ndiuka ni arona kanena kuwa kiruta wira mushahara wa kade urokire 97,000 Kenya shillings no doi we wa muria arihagwo ngiri 40 ndiamure bia ici thiaga ku aja ni ndamba ndamaka okorwo ici bia ni ngoragwo na bia icio mweri so ndiamwe let's break down bia ciaku hari ithiaga kuria ciuragira ndirakimwira turaria finally tura notice ati hari handu angi save tondu wona weka mathabu maku ma income andu othe ni twathomithirio commerce yetagwo business studies kana commerce mwarimu ni akwirire ukandikaga income kana itagwo na gikuyu mbeca iria ndaigirio mothe mahuthiro kindu kiria ngumwira na ndimu challenge na ndoka next time mukanjira ni mweka uguo please ndukehenie ati umuthi ni Tuesday ukandika Friday ndukaririkana tondu ni ngucamania nawe Njega ngwira Njega habari yako hatuja kunywa kachai karathi tukaria ranji ya 2,000 Friday ndikaririkana ni ngugura airtime randomly Friday I will not remember so ni challenge andu before you sleep andika tu twacamania na Lina ndagura wigi randomly ndagura 10,000 ndathie ngari kuguru gweka ati ndagura kuguru because if you don't do that then you will run a biashara sako githiururi riu mutumia arigagwo riu weto ni uthia wira arafu riu guthiaga atia kana muthuri arigagwo kai guthiaga atia kana andu aria muruta biashara nao marigagwo what happens ungika uguo ri nigetha ukonaga atiriri mweri uyu ri ndathondeka ciringi 50,000 ndahuthira biashara-ini ciringi 1,000 ciganona na nderiha ciganona koguo profit ni iria etigo profit ni mbeca iria tigaraga waruta mahuthiro maku kuma kuri mbeca iria wonire nigetha I know a lot of us andu ni mokaga makanjira na he gathiururi andu marutaga uguo actually utangika mathabu macio ni hari utakamenya no wikaga mathabu ma negative per month mathiaga magatuika negative makuruta tondu ndurona uria kurathie ugatuika hihi wathondeka ciringi 50,000 no tondu rafuataga na wahuthira ciringi 65 koguo hau ina negative 15,000 thiko ici ri andu matikona stress ona na negative 65 na kumenya ri no mbeca atakuona ekuona ndari ri agatengera Tala M-Pesa KCB akoya bia so at the end of the month riu ena negative ni tuge niyo ya 10,000 M-Pesa koguo riu ena negative 15 iri atoi kuria yathire na negative 10 iri ha riu we in debt nikio rire ugathie bengi
Moses ndagakwira muno no arora statement yo akamenya this one is a risk person, risky oh tutinge muhutia high risk. Na ninge mwalimu hau no wiga wega muno murato ucio witu wina ikuru ri no kinya hote gututukania personal life na biashara yake na maundu muno kwirutera na hihi mundu hota kwaga kumenya to ndari na mwalimu na nikio financial institutions ta bengi ta jamii bora mekuo nigetha guthuke haria kinya ta avenue ahingure account na agie na mundu mangikinyukanagiria nake ukabengi to ginya uke bengi ukombe mbeca financial institutions ikoragwo ciekuo ta bengi na microfinance institution nigetha riria uraiga mbeca ciaku kuu ri ukorwo wina opportunity ya kurutwo uria wira urutagwo riu angiguthuka hau ahingure account ri arafu akorwo na relationship person mundu maritwarana nake ikinya ukage kurora wira wake uria marathie na mbere ne u create kindu gitagwo accountability no Moses mundu arauga atiri ndacivaga niguo arauga na ni ndanekora ni wega ukiaria iria uwe ni ndanekora ni njikire ga savings account ngoka bengi ngahingura savings account no igikinya mieri 3 njokete ho ngaikia wamba gwikia twara twiri ukaruta riri ringi ugaikia tuna ukaruta riri ringi uri koragwo guoko kugima getagwo gioko gioko ni kiingira kiaruta giathoya tio ciothe discipline ino ri nimo inyue mwitabe nimo kuhota guthomithia discipline ino niguo wona woka bengi ri ni tukuhota gu coach otoguo mwalimu aratwira haha tutwarane nawe ikinya kwa ikinya tugikuonanagia hamwe na andu aria mahotete guthondeka biashara ciao kuma ikorwo cie biashara nini na igatuika biashara nene uguo ni ukorwo wina kindu gitagwo positive challenge kana andu ureruta nao magakuonia atiriri ona ithuiri hau no hotwa mbiriirie no ntondo wa kwĩima na ku develop kindu gitagwo personal discipline kana mutugo mwega wigie saving ire ni tuhotete gukuria wira kuma tanova ya ciringi 100,000 mweri tha istokinyete milioni ngima okay oguo ri oka haria ri nitukuhota kumucoach na kumuruta uria guthikinya gwikinya nigetha ahote gukuria wira wake na nikugia na kindu gitagwo accountability nigetha akoragwo hena mwalimu uramuruta na ni aroka makaraniria nake otherwise wona ikarana kuu ri eguthio na mbere na wira ucio gupunguka nona ithabu riu mwalimu atohurira haha akoraga aikorwo thara ni atonya 15,000 ndaramenya ri hindi ya gatonya ya 20,000 ndagika ya mwisho ni ariremwo ni kuriha rent ndagika ya mwisho ari ambiriria kuona he na nduke no ri mwaka urathirire ri ni raihurite indo muno no ri ndona ta inyihanyihite anga stock yakwa tondu irari ya 300,000 thaa ici ni ya 200,000 akue ikinya ria ni hinya nigetha agarurire mutugo wake wa saving no ria ara manage mbeca ciake ri arikora stock ni ya ciringi 20,000 na hatiri kindu gia kwendia ahingirwo mirango na wira uthire arafu haria tukuo gwite njengari ihetia rimwe riria twathoma kwaga kioneki no menya korwo wina kioneki urorage kioneki kiu every morning ni giakwa gikorwo wabici ndikiandikite nigetha wona riria ndeciria guthie kugura pamu ngaririkana we hatire mbia cia pamu kioneki ni kire kioneki kire ri kuhinyiriria muno you see this personal money ne mbia cia biashara turatetera itikahuthirwo uru ungiaga kioneki nikio riu urihuthagira tu mbeca wina kioneki ni uriuragia atiriri na ndaugire gugikinya 2020 January ningenda kurima muthingi kai kurathia ciha mbeca kai kurathia atia kioneki kiu ri nikio kiri gutindikaga kugia financial discipline you know kuiga mbia separate mbia ciaku na mbia cia biashara kioneki kiu vision and today it's very easy even to save M-Pesa M-Shwari you can save as much as 1 million Kenya shilling to ginya you can go to the bank they have internet banking you know mobile banking wona waririkana kioneki ri ukaririkana ndina kioneki koguo ndiguthie hwaini kunywa mbeca ici na he handu agweta ndina kioneki hau no atwarithio wega muno mwalimu he handu agweta ati ni kuhinyiririo muno ni undu wa kioneki kiu ndukorwo wi mundu muhinyiririo na hanini itondo uragithire ngumba to njeka urakora thitireto iria ina atumia ona no nginya ndithe ngima na indo cieho atwarora kamiso kanyina wa John ukona ona ni ngwikira ta kana njuiri citweru etwo human anga kirigana
na mbeca ciho wanakinya handu ha kuhota kwiriha mushara ri urithiaga wona waigua ngoro ni ya gutindika muno no nginya ugure pamu yo kana njuire ya 30 ri ugathi ukandika ukamenya mushara waku ri na wanyiha na 30 ugikinya mwisho wa mweri ukiriha mushara ri wambe urenge ciothe iria wirihite mushara kiria giatigara ikorwo mushara waku wari wa 40 ri na ni uhuthirite 30 ri ukamenya ni 10 cikite atia tigarite okay mbeca cia wira ciikarie uguo ndugukorwo wi mundu muhinyiriri uikara uri mundu mukenu no gaikara ukiririkanaga atiriri ona ndaciria tene mwisho wa mweri wona wakinya ri atigakorwo kindu Lina undu uria ukoragwo wi munene muno ni andu kuria stock riria waingira thitoko riria waingira thiini wa biacara nduigua wi muhinyiririe muno gwikira 100,000 ukauga ona akiri advertisement ona kire yakwa ndina kioneki uria tugire kioneki giakwa muthenya ni njiga atiriri ciana ici ciakwa ri ni cirabatara gwathi rucio biacara ino yakwa ndirenda magacoka o wenyewe moke mamienderithie so ni ndoraga onokorwo hena temptation tondu ndikire human being ri ni ndoraga kioneki giakwa haria ndirenda biacara ino ikinye na ndirenda magathoma kuma ringi Mahitia maria ndekire na mahote kwenderithia biacara yo tinya ciana cigateithika so discipline ni kindu very important ni kindu gia bata muno wina ni irihire bill no tigaririe kira ragire gwitigagiriria so gutuika discipline no wina bill iri kutondoreire kete kuurie erina ratonya thini wa thimu eherio na gatuka kagura gwata ijenga akathimu tu utarakiri harent utarakiri hamwe twa wira we no ku update andu makakuriha ni biru iri kurariha hena rent hena gatuka karia gakiri hari ni gubatara kuriho hena mundu wa delivery riri mundu ria aragutwarira wa nduthi ni kuhota kumuriha kiria uramuriha kuri aria matari Nairobi marija kono uririha no maririho gutiri ndo biacara ungianjiria biacara ura expect utari naki na biru cia kuriha no muhaka discipline kore very important very important na gakorwo ukimenya ndanjiririo niguo niki yani dokiro ka goodwill kweli asha gutiko mbuduka ici ni gatukate nyama kamatha ici ora duka ni kwa no iraha no ndo ukire ha goodwill asa bill cia kudo na cie hotho muno tihotho ni ciringi 50 utwara asha ni ciringi 50 we Nairobi ri agikorwo atwarira mundu rete mundu Ngong Road cyo ni 300 mana wina customer 5 asha ni cigana icio ni 1500 wina customer Westlands nake enake wina cigana tuge wina customer na 5 icio ni cigana so mwiri ugikinya ri wakorwo wina mathire maigio ama biro to thimu peke yake thimu ni rage guteithia to ni rage contact no ningi no onanire na referral juria kwikire njega to the extent mundu nginyana gurira mwiri tu uyu njwiri koguo contacts referrals ni sote tumite kumaria ndanjirire nginya hanginyete na gukorwo we genuine na wiroro raruta yes waruta wira vengi ukirire rucine rumwe ukimera ikai na wira wani kana tondu yanjiririe side hustle wanjirie ko ihoro wa kwendia njwire side hustle nginya ire ukiona ru ni ndaigana kende matigire wira wao kana ukire rucine rumwe ukimera kotelea makindu ya indo ciaga ningire uria mundu ekaga ri ndubanaga bridges you don't burn bridges tondu ndwimenya rucio gwakorwo atia ni muthenya mandokirire ngiuga I think ni tukuranitie haria nginyite ri mwandutire hana ndirio keritu kanini riu ni nginyite haha so koguo ri reke inani thingegereria gwika atia kwirutira biacara yakwa riu niguo ndonire reke arafu ndakoragwo River Road hari branch ya River Road na ni ndonaga tumio ya uria maragithakara na ukona duka ni cirokira muthenya mundu ni ahingurire duka no kono ni areka ata na ni ndakire na nginya customers kuma hau iga basi kana ni ndegererie contact ya customers ciaku yes kwa ni hoda hotrio ngigia confidence ngiga ikona ni marahota ri niki nani tangihoto nani ngitikia ngiga nani no njikio no wira ucio ri tukuri na no gathimu ri tungiagikarire bengi na no urendia indo na gathimu kakoge ga side hustle kakoge ka side hustle nginya gaituka the main hustle bengi gituka side hustle na mundu no ngia compare mushara ura rakiani hada na kira gira kurehera kogo waina kioneki wari na muoroto yes na no tests and focus yes no kimenya haria urenda guthie yes he mundu tugiikeria tahe John
Mahitia ma mistake number 6, 7 and 8. He mundu rauga, hi Mike and Derito, I am Dennis from Ruiro. I love Kimuri. Mimi ni mkulima wa hoho na nyanya. I'm 25 years. Shida yangu ni I have many ideas. Great indeed, but they never come to pass. Akauga, my mistake is number 6, number 7 and number 8. Number 6 kwaria muno hatari ciiko namba mugwanja kuhuthira mahinda maingĩ gutheremia kwiyaka na kuoya mahinda manini kwiyendia na namba 8 tukirora namba 8 auga ati ni aragia muno hatari gwika kuya ikinya riu ringi ekorwo agikoria agiro no gwika na namba 8 ni kwaga mubango mwega biashara-ini tuguthi tukiroraga ikinya o ikinya reka ituikirie.